God of the living. We praise you. When we honor you. Oh, yeah. Yes. Mwagitio wako Ngai wa aria mari muoyo. He is the God of the living. Yes. Worship you. You know why it is said that God is the God of the living? Do you know the reason why? Because God is the God of the living. Yes. Yo mtu akakuuliza hivyo mjibu hivyo. Ngai wa aria me muoyo. Ngai wa aria me muoyo. Mwire ni tondu ni Ngai wa aria me muoyo. Me muoyo. Tondu kuria guthiagwo ri. Biblia yugaga atiri ni ukiri-ini. No anyita. Yes. Kugutiri undu ngimuranagia, there is no question. Gutiri kwirira, gutiri kuhoya, gutiri ku praise, there is nothing. Maundu maya twikaga guku thi no mwena ucio gutiri. Is another realm. Koguo ndikona maundu macio muthe. Aca. Kau ni ukiri-ini. Na mwiko agitaukwo tene mundu akiuga ni ukiri. Ni ukiri-ini. Ni ukiri-ini. Koguo ndihuragwo simu. Aca, gutiriagwo nginya bea. Aca. Koguo tiri uhoro wa 310. Gutiri maundu ma muthemba ucio by the way. Riu ni kaigua Ngai no aria me muoyo tondu acio nio mena kirigiriro na acio nio maramubatara ona muno makiria ni undu wa kumarugagia thiini wa mitego ya o muthenya na kumambatia ngathi mwe nginya iria ingi every day kugitirwo kuhuranirwo kuhotanirwo. Maundu macio mothe ni maria me muoyo. The moment that the doctors will confirm declare you dead. Yes. Ngai ni agatiga utuika Ngai waku. Ni agatiga utuika Ngai waku. Athina pe utuika Ngai waria watiga. Agathina pe utuika Ngai waria me muoyo. Tondu that next life tukamubatara. Aca. Kiria ukamubatarira tu no ihinda riake ria iriukiro. Yes. Kou kungi ukiri-ini kou gutiri. Koguo tiuranagia ati marauga atia. Aca. Koguo tikoragwo na story icio. Aca. I think it is the book of Mhubiri. Ndio anasema hiyo mambo. Yes, naiga maundu macio. Akiwa maundu macio. Werethu. Wale naigaga. Akiga kou kigucia kenda. Niga kugutire story. Kugutire kugoca. Aca. Tendakua ni ngagoca. Goca riu thaa ici. Goca thaa ici. Yes. Na wikare uria kwagiriire nigetha ihinda ria kinya riria rio. Ria gaturume gucoka. Ira watuika ati aria akuo ni makariukio ri. Ugakorwo uri among them. Yes. Uri umwe wa acio aria makariukio. Aria makariukio. Na aria magacoka maturanie na gaturume tene na tene. Tondu hindi uri nukagena another chance. But as much as we know and the Bible has revealed itself to us, Ngai no aria me muoyo. Aria me muoyo. Wakwa ndukamuhoya. Aca. Ndukamuinagira. Aca. Ate kala kamuda makiria ndakua. Aca. Yogari ni mundu. Gatiga kuhia ndakua. Gutire kindu ta kiu. Ni ugatiga. Kuhia ni ugatiga kuhia tondu riu mugakihagia nau. Gutire. Ero kuona. Ukiri-ini gutire mehia. Ko gutire maundu macio riu ni gweterera. You wait for the trumpets and wewe uamuke. Upewe mwili mpya. Yes. Kutoka hapo hiyo mwili hata kama ni mpya, God can decide and he's going to throw you to hell. And it's not even about decision, it's about who you are. Yes. Wewe ulikuwa mtu aina gani? Sasa kama ulikuwa mremi, ulijitengenezea njia wakati ulikuwa hai. Kama ulikuwa mremi, autalioka ukiwa mtu mzuri. Sasa ndakwĩria no ngero ni popwe mwene. Ate gutiga kona ihinda riu ria kwirira ihinda riu. Gutire. Gutiga kona kwirira. Nikaigua no gakona kuhagarania magego. Kurira na kuhagarania ki? Magego na kwirira kunene muno. Mundu akiuragia nari korwo ni ndoi. Yes. I wish I knew. Kaiga ati ingia rumirire mathani. Riu ni ingia honoka. But you decided to live like a vagabond. Somebody has no direction. Kundu gutari ugaga watoroka ugaga guti kundu guthiagwo. Gutiri kundu guthiagwo. Kundu gugathio. Wakua ni uguo. Ona.
Ati karumbeta acoke ũigue nĩ kahuhwo ũrĩ ũkiri-inĩ ũcio. Kũhuoneka kahuhwo. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Kũhuoneka gakate. Kahuhwo. Na rĩrĩa gakĩhuhwo ũrĩa ũgakorwo ũikaire ũkĩhobanĩrio. Nĩguo wa bata. Tondũ andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau. Ndũkahenio nĩ mũndũ wĩ kũndũ mathiĩte. Marĩ o gũkũ. Metereire karumbeta. Mũndũ oragirwo nĩ mũthũngũ. Akĩrũĩra bũrũri. Akĩrũĩra bũrũri. Roho wake. Ũyũ kiri-inĩ. Nayo ũrakuĩra o gũkũ nayo. Wetereire kĩ? O karumbeta. Wetereire o karumbeta. Tondũ nĩ ũkiri-inĩ. Kũu gũtikoragwo na nginya discussions. Aca. Gũtikoragwo na kũhoya na gũturia maru na gũthathaia rĩtwa rĩa Ngai. Gũtirĩ maũndũ macio. Aca. Kũu nĩ gweterera. Unangoja. Unangoja. Na nĩ ũkaheo mwĩrĩ mwerũ. Na nĩ mũgaikarania na arĩa mwahotanire hamwe. Nao. Nao. Na hena possibility atĩ ndũkamenya kana ũcio arĩ cũcũ wanyu. Tondũ agakorwo na muoyo agakorwo na mwĩrĩ mwerũ. Agakorwo na mwĩrĩ mwerũ. Koguo possibility ya gũtinda agĩkwĩra atĩ niĩ ndarĩ cũcũ wanyu. Ndũgacemania na arĩa makuire tene ndũkamamenya. Marĩ thĩinĩ. Ndũgakenanĩra hamwe na arĩa makuire tene marĩ thĩinĩ wa Kristo. Rĩu nĩ arĩa makuire tene ti cũcũ wanyu. Ti cũcũ wanyu ũrĩa wakuire tene thĩinĩ wa Kristo. Twahoera muoyo wake Ngai amũiguĩre tha. Atĩ amũcokanie mũndũ itarona gũkũ nĩ guka guo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Atĩ ona mũndũ nyonire aroretio mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mama guo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũgakĩmenya atĩ andũ mena mĩĩrĩ mĩerũ. Gũtirĩ. Na matukaheo mĩĩrĩ mĩerũ. Gũtigakorwo na taitũ. Taitũ ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ya ahotani. Na arĩa marĩkĩtie kũhotana me thĩinĩ wa Kristo. Acio nĩo makainia thũmbĩ. Koguo ndũgakire atĩ wetereire. Nĩ mũgacemania. There is no problem if you are also righteous. But taitũ ici cia atĩ arĩ mami ngarĩ ũrĩ. Gũtigakorwo. Atĩ cũcũ wanyu rĩ. Gũtigakorwo. Ona ciũrĩ cia gũkũ thĩ gũtagagĩkorwo. Aca. Tondũ kũrĩa no kũina kũgoca gũtheri. Atĩ mũndũ akwĩraga atĩ rĩ nĩ itimũ nĩ guka guo. Ona mũthũngũ nona kũu ndamũtigĩire. Ndoragirwo nĩ mũthũngũ itimũ arĩgeririe gũtirĩ. Agora mĩĩrĩ mĩerũ. Agakorwo na mwĩrĩ ũtarĩ na itimũ. Kũrĩa kũgoca watheru. Mathaa mothe. Mathaa me mothe. Ũtigakorwo ndũngĩ. Gũtirĩ wĩra ũngĩ kũu gũtirĩ gũthiĩ gũkĩra gũthiĩ kũrĩma. Ũngĩmenya ũcio nĩ mũkangu ũngĩkĩmwĩra iũndũ. Hakuhĩ njage gũka gũkũ nĩ ũndũ waku we. Ũngĩmwĩra iũndũ. Nĩmorĩtie harĩa tũrakoma. Ũngĩmwĩra iũndũ. Ũngĩmwĩra nĩ your wife. Tũgakorwo na ikeno mathaa me mothe. Asante.